Ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri wa Kameme no tuthiĩte wega turenda kuoya ndagĩka ingĩ ta 15 ũguo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndereti itũ ya Cararuku. Niĩ njĩtagwo Ndung'u wa gwitũ nĩ Karatina ĩ wodi ya Nyandũma ĩ gĩcigo mbunge kĩa Arari. Nĩ nyendaga kuga mũno hau kũrĩa nyumĩte na nĩ kũrĩa gwitũ Kiambu, na no tũrahũra na kũrĩa na njohi cia ibango tũtongoretio nĩ gavana witũ baba yao. O tũgĩthiaga na mbere rĩ nĩ tũkwarĩtie ũhoro wĩgiĩ andũ a NASA na kũringana na ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere nĩ atĩrĩrĩ andũ a NASA kuma hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri macemanirie na mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga rĩ, na kwĩna mwahũngĩ wa ũtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula arĩ senator wa kũrĩa mwena wa Bungoma na mena Musalia Mudavadi maugĩte rĩu nĩ megũkorwo makĩnyitana. Ũngĩnyita ngathĩti ya People Daily nĩ ũkuona atĩ nĩ mareciria nĩ marethugunda gũkorwo kwĩna manja ya kĩama kĩa ANC na kĩama gĩa Ford Kenya, na ũrĩa marenda nĩ atĩrĩrĩ marenda kũrenga mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga magũrũ kũrĩa mwena wa Western. Kwa ihinda njĩtũkano thĩinĩ wa ngwatanĩro ya NASA yonekete ĩgĩthiĩ na mbere kwĩhĩrĩria gũkũ ciama itiganĩte iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno ikĩoneka kũgucia o mũndũ na mwena wake. Ikinya rĩa ambunge a ciama cia Ford Kenya na ANC ũmũthĩ kũiguithanĩria kũnyitana na kũmba kĩama kĩmwe itemi-inĩ rĩa kũnyitithania mũingĩ wa mwena wa Western rĩkĩoneka kwĩhĩrĩria ũndũ ũyũ. From now henceforth, Western people, the former Western province, including Trans Nzoia, will move together as a team. All outsiders. Now, the western part of Kenya is united, and we're going to work together behind our leaders Musalia Mudavadi and Honorable Wetangula. Ũndũ ũyũ ũgĩũka thikũ nini thutha wa atongoria ao Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kũrĩa mwĩhĩtwa ta ũyũ makĩria kũrũmĩrĩra ikinya rĩa seneta a kĩama kĩa ODM kũhagũra Wetangula ta mũtongoria wa nini bunge-inĩ ya Senate. Wa gwĩkĩra cumbĩ kĩronda nĩ riboti atĩ ODM ĩrĩ na mũbango wa kũhagũra mũmbunge wa Kiminini Chris Wamalwa ta mũnini wa mũhũri mũcarisha bunge-inĩ ya kĩbũrũri. Let my brother Raila and ODM keep their seat of the minority and let the game begin. We are going to give them in small, measured and calculated doses of responses. When you see our leaders being vilified and being crucified for various reasons, real or imagined, is because of that perception that we are not united. So because of that perception, they want to mishandle not just our leaders, even us. So we want to inform them that that is now something of the past. This time, wakiguza moja wetu, we will all react. Mũmbunge wa Tongaren Eselis Miyu na ũrĩa ũtongoririe mũcemanio wa ũmũthĩ akĩruta mũkana kũrĩa atongoria augĩte me mũtugo wa gũteng'era mwena wa Western rĩrĩa gĩthurano gĩakuhĩrĩria nĩguo kũgunĩka na kura cia mwena ũcio no wona gĩthurano gĩathira makamatiganĩria. And on that note, we would like to warn those who have been benefiting by dividing the people of Western that your days are numbered, and we know who you are, we'll deal with you accordingly. Nĩkinya rĩrĩa kũringana na ataaramu aingĩ a kĩũteti rĩũkĩte rĩrĩ icerere na mahinda makĩria kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa atongoria kuma mwena ũcio mathurĩtwo na kĩama kĩa ODM hamwe na ciama ingĩ cia kĩũteti. No kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ na makĩria arũmĩrĩria ngwatanĩro ya NASA megũthiĩ na mbere gũkũrĩra ũndũ ũyũ maitho nĩguo gũkũrana mwerekero ũrĩa ngwatanĩro ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩoya mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Nĩ mekũhota gũkorwo makĩrenga Raila Odinga magũrũ ona thutha wake gũkorwo akĩnyitana na mũtongoria wa bũrũri na makauga siasa nĩ thiru rĩu tũcoke tũthiĩ na mbere na gwaka bũrũri mwathi. Nĩ siasa irevanga na no twetereire tuone kĩrĩa gĩkumĩra, but o ta ũrĩa ndikane irũgũkane Kĩmani kugĩte hau kabere-inĩ atĩ siasa nĩ kwĩvanga mĩaka mĩingĩ ti ũndũ wa mũthenya ũmwe. Koguo nĩ kuonania Raila nĩ akoretwo agĩka maũndũ marĩa matũmĩte andũ arĩa amahete gĩtũmi gĩa kũmena andũ arĩa angĩ mahote gwĩka atĩa gũikara makĩmũrũmagĩrĩra. Rĩu thĩna nĩ kana nĩ makũhota gũtinia umbilical cord ĩyo tondũ Western Kenya ndĩũĩkaine kwaria hamwe. Nĩkĩo ũrona rĩu hĩndĩ kũrarĩ na nyamũ ĩtagwo NASA
ndakurie ni akuire mweri 9 mweri wa 8 no me ona mundu mukuni akigwetagwo no gwetagwo tituire nasa kuma mweri 9 tondu yari ngari ya kuotongoria na ile otongoria waremire kuoeka niguo yathirire riu nikiona mari na principle Wetangula na Mudavadi nigetha makorwo makirepresent interest cia andu acio metagwa western in that kumare hamwe ri no ikorwo undu munene muno tondu riko ni rita ria mbere gukorwo mwe hamwe othe andu a western no kire ni kinene atiri ni makota ungejuria ni undu wa record ile Raila athondekete ku I don't think ni gwiciria ni makona wira muritu muno tondu ona muno ti andu a ground urikane mundu tari Ruto akoragwo everywhere in this country oria tukwiritwo ni Ashimwa eri on the ground riu ani andu a Nairobi riu hindi marageria gucoka ki mucie no menye uguo ni maramenya mena thina tondu muthenya wa mbere mathire kwajia kwaria uhoro ucio mathire road show wewe mutongoria wa kundu guothe ucoke ni gwika road show ni kuonania ni uretigira weta mucemanio andu matiguka no ame ogithie duka-ini na inegere ringire makari ri andu no makameke ate no muimire no gwita andu ati ukai tuthie stadium Kandui oria moigaga to moigite maguthie Kandui stadium wite andu Kandui stadium ni mamenyi andu matigweka atia matiguthie maria ingi nikio ni mekire atia mekire road show ni ugwishia ni kugeria ni maragerania but in my estimation Raila ni kimugumo na ni hinya muno gika atia ukirenga andu aria mangi muhota kumutema once ni andu a ikamba-ini gwiciria Kalonzo angiuga ni tuthie thirikari-ini kana tuthie mwena uyu gwiciria ikamba no mathie no mamurumire no western hena thina views yaku ni ngurani noguo senator asa ni gwiciria ni wenda kuga ni ariaga muno bwana Mwathi tondu uguo ni guhoro wa ma no horo wa ma ni ati ungitua guikia ritho wone gatakati kande andu acio ndirona magithii haraihu na ndirona makihota kunyitana wega tondu riu menye mundu gwitwo Wetangula ndakoragwo na lot of hinya taru no ngirora Senate eko enyuike ta muti uguo ti mundu wina andu koguo na ndona still ona magicokanirira ndirona magithii haraihu kuringana woni wako kona oguo kwagwetwo Ruto ni mundu ukoretwo ika campaign for a very long time ya president bururi goko ndigwiciria constituency riu atathiite na akaingira na ngwiciria Ngai ni amurathimite tondu tugakoragwo tugithie githino gia 2022 mundu ura wonete andu aria ingi ni ugakorwo wonete andu aria ingi na gitiethagwo uguo uria muthuri uyu anetha gite ni ore gethagwo gite ni kiri element ya kio andu ingi macindaga ni aria mapenya guthii ukiaragia na andu to ni ndirikanaga ona ngikitia gite giki ndoete Ngai Mwathani ngigwa giki icua riri ti kihoto uria nyonete andu aida tondu ndimonire ndathiruruka ndaingira marigo-ini you see na nema ugetwa nginya kurora uria andu maikagia kura oguo rona andu muno niguo njina aria andu matendaga guthu koguo ngitona ukirora other candidates acio acio angi makigeria kung'ang'ana wiurie nituge ngumesha andu aya na what parameter ngumamesha na parameter ya guthingio na andu no wonete andu ingi uma mwana kesho no wonete andu aria ingi muno nake maragiri Mheshimiwa kajuga atiri gwitikania na Mwathi ogwa nake uga tondu oro wa western ri gitikania nake uria uga ati ugro auga matihuraga kura hamwe na ni ndimuongerere ndimwire atiriri kuma 63 nginya aria turi western ndere yahura kura ta block it's not possible na kiama kimwe gutiri riu na ukweta ngura agamba bari umenye umuthi uri twina andu ajumbeta 10 acio na 13 ajubili wakari weli kwa Bungoma na ki acio 13 acio ti ajubia nyinyi wonete in that region na kuria kwaja thiini piu tukona kura nyingi muno makeria ucokorore ugora tari uhoro wa gitari na ni tukwaritie na ngumacokeria gatho tukwaritie na mekujite kugeithie MC ya gitari uria muthuri na nominated ndagaitheka ni tuko tukurutaga na ni maroka gwakwa nigetha twaririe maundu uria tunginyitanira ri gitari ri twina MCAs ake makia Jubilee 20 na neri ona ko ti kudari uhoro wa Jubilee wa kiama 20 na neri acia maicigi ODM na Ford Kenya na Keri ni 17 deputy speaker ni wa Jubilee majority ni Jubilee
koguo ri na urocio wothe ri deputy president no urutite guthii ku na gwikara na andu acio na kuruta urocio wothe koguo ndui mwathi na muri we ukiri muthuri na we muthuri onayo ona uko kera akundigwitikagia muno ni kia miaka no juga hari uri muthuri tandu waragia na kuria umite ndigenda guthaka naye kwaja ko county itu wenda kumurika muno Jugeatereri mwanake kureka tamurikio tandu waragia jugeatereri mwanake hurwo ni itheri anyuka aku kunyina that's the answer riu ri aya tondu mahurirwo ni itheri no makamanyuke mucii ugo mwathi arauga makageria gwetherera ki kugirio maithori na gucokanirio hamwe no reka ngwire their father and the truth tandu gwiciria ati uguikara region yanyu uko na giti kia president reka ngwire ni hinya muno makiria it is very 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 difficult koguo ni gwitikanira mwathi andu acio ri gutie siasa marathie megukinya handu na njoke ngwire kindu kimwe mwathi hari undu auga na we kahinda kau gucokerie wari oro wake Embu na auga ati inyuĩ no njui murahurana nayo Njitagwo Ndung'u mwathi ni uria Ndung'u mwathi ni mwenyete muno makiria no agwitwo nake no na enda iguo muruke no ndigukiaria muno turi aria thutha-ini njuge atiriri kiumia giki rigite ndainuka na Ikuru na nginuka na Ikuru ri haha utanakinya Kikuyu hetagwo ati hau kino irio yake no ri hau uguo ri ri haha kuruga kire ugithi kwambatirira uguo ri akwi hale utanakinya traffic maikaraga one of the road blocks thutha ri na koja na begu correct gupongeze uga ati kuma nginya Mombasa road block ni cigana minimum ni nyanya kuma guku guthie na Ikuru ni nyanya. Thank you. Road block. So I agree with you, there's a problem. Yeah. No gino kama the nyoshi ri dakinya it was about 5:30 or kido takiwo guo ni twa kurigia ndu me para matindikete na ndu dukaini na mite ya macembe makihura ndu makibunjaga mirango magitonyaga ba makirutaga ndu ni ngeciria kwina gwati wiho tandu area yo ri 207 ri niho ndari hakui guthigera hau tondu umirire ngikora ndu mahingite para yothe ria kwari na haro na muno makiria tiga ndokerie ngimira rufu-ini ngimira njita ukibani wa ngujiri guka media ni kindu kiega muno makiuga uyu ni umwe witu uyu muhingo ria yathi akateithia andu ituku hau niho ndahonokeire koguo ni ngoragwo na guoya ucio ria ndonire kakakakeo matia macimbi andu makihurwo ki ngirande bagaruke ni getha twike ate tucoke no amenya he ruthingo kugaruka na kwetirai tirai bagithĩnĩkanga hanini ũguo rĩ ngĩona ngari ciandĩkĩtwo Kiambu County Land Rover hakuhĩ 20 kana 3 ndikũrĩa kana makona ngari ciũkana cikũhoro ciahoretwo igekĩrwo namba icio ngĩrora ngĩgeria kũrora kũmenya nĩkĩ ngĩkora nĩ ũhoro ũcio ũranjĩra wa kũhũrana na njohi na njĩra ya kũhũrana na njohi ti kũhũra andũ na mĩtĩ ya macembe yo nĩyo style no gutire mundu wi right ya kuhura mundu uri ungi ni kuri watho na mba itirathama andu no mathi manyitwo kana matoro handu wa kana mathitango kana ti horo cio na Kimani uthi wele Kimani uria senator solution ni umwe uga anyu ya njohi ti kuhura andu na mite ya macembe na kuhingura andu ngurubu ti borithi ni nguru muhingurite ya mugiki ndeka ngwire ungikenda kuwaka ngati tandu mwana jecia no ukenda gitiri wira wa njohi ona hetho ni president ri ofrontagwo ni administration na borithi ni malutaga wira uko ni malutaga wira ucio no ndungithie mbere wambirie kuhura andu na mate ya macembe mukamanyita mekagia ngari-ini that one I want to say it is wrong gutiri mundu Kenya wira utho akuhura mundu uri ungi kana kumugutha no ni agirie kunyitwo atwarwo ki igoti-ini athia cirithio na njira ya system yako ni na njohi ri ti iyo wagire kwaria na andu ucoke umenye kindu kimwe problem ya uro gure tuhurana na njohi ri tukuhurana nacio ri problem ya tuke tukigia nayo ri ta njohi no yacokire ri yacokirio ni county government ta ni omenya muno itagwo ya liquor license no ma ya ni license iriku no menye te kangati uoge gatu ka gavana wa Murang'a ri umenye thina ro gakorwo wa Murang'a ri ukaukua ti wa gavana wa thii ni wa Murang'a no makoka uku koguo nimahetwo sensi mbere ri no mwaka mumenyerere na kushirifwo kuna njĩra yagĩrĩire but you cannot close the business of the people just at one day mwathi
comment yako ya muthia tuhinge ndereti ino ngwiciria ona mieri itu ni racoka haria twaigite ni tukuma mweri December siasa ona twaria siasa na njokere yo ringi siasa ni irio cia bururi gutiri ndi siasa igatigwo na tutige kwihenia ati no hote gutiga. The most important thing ni tugika siasa tukone tureka maundu make ma maendeleo nigetha mundu uyu toiru gwaka atagithi wika siasa ri no ararora iganda iria itarathondekwo iria cia promisirwo na iria cia jetie muno tire cia promisirwo ndakena muno tire cia promisirwo tori igiko i siasa ni iria cia jetio na itirikite na inyu andu aitu muikare mukiroraga maundu maria marekwo andu amakihuyuka na inyu mureka ni maramwikira maundu maria mekire atia mwigire mamekire nigetha mumarute hindi wengi. Senator, dakika imwe tu please. No, njuge ati niĩ ndĩ ta senator wa Murang'a no ngũthi na mbere ngĩaragia ũhoro wa ma wetha nĩ ngũhĩtĩria mũndũ kandi kũhĩtĩria tondũ thurĩtwo njarie kĩhoto. Njuge governor eka wega nĩ ndiugaga, eka ũru nĩ ndiugaga tondũ tarĩu nĩ ndĩrauga kwa mũhuano kĩganda gitũ kĩa Maragwa gĩtirĩkĩte nĩ kaũndũ twerirwo nĩ kĩrĩke, nĩ tũrenda kwĩrwo mbeca cia andũ a macani cia barabara ciao ciĩkũ na maendeleo mangĩ tutikwenda corruption Murang'a tutikwenda corruption yuke Murang'a. Ucio niguo wĩra ũrĩa thuritwo na ndikũgĩa guoya ucio nikio ndathurirwo na ngwarie na kĩhoto itagũcoka na thutha gũthiĩte niĩ ndĩragia ũma na kĩhoto mohoro wĩgie Murang'a nigetha Murang'a itwecaine tutikwenda kũigua kĩrango corruption. Ya mũico njuge atĩrĩrĩ mwana ũrĩa ũtathiaga njauga nyina nowe urugaga wega niĩ rĩu ndĩ senator nĩngĩte opportunity ya gũthiruka county ingĩ ngona maũndũ manene mũno marekwo county ingĩ kũmuhano Kakamega kana Makueni ndĩrenda maũndũ macio mekwo Murang'a. Tũrĩkĩrie reka niĩ njuge atĩrĩrĩ no nyende kwĩra andũ wega manyite wega Kang'ata na Mwangi wa Iria ti kũrũa mararũa kiugo kĩu kĩnyitwo wega mũno o mũndũ ena wĩra wake ũrĩa araruta andũ matige kũnyita atĩ nĩ mũrarũa nĩ wĩra waku ũrĩa ũhetwo wa gũkosoa na kega bano makadife adife ndikuga e kanasha na jere agirije no tikuno murekate kugure ya ndikoeta ari andu Murang'a tari haro rekate wira wa kunu agukosoa na reka ndwira waga gukosoa gathi Murang'a njuge rugathurwo tandu gutiri wira uruteta waku gati maundu mati mega kama ati mega ucio ni waku iyo ti haro mukire nyumba imwe kana tiguo no makaido cia andu rugamire kuga ithiite o mbeca cia heanirwo gukwena thi nake gavana no makarute wira wake na no makadive nake accept atĩrĩrĩ nĩ mahana hena thĩna na tũkũnyitanĩra rĩu hĩndĩ no akure ona kone nigire Kang'ata oka tuikare ĩra yake onaga oka tuikare thĩ na MPs yothe ko tuikare thĩ nĩ ndĩrejwo nyamũ ĩno report mwena yo nĩ kũkwena thĩna tũnyitanĩre you see mangiuga ũguo rĩ nĩ mwateithia andũ a Murang'a tondũ kũrĩa mĩkoro ũguo my brother kugĩte ha mekũu kĩ mekũu thĩ andũ a Naikuru ithuĩ no kũrĩma ithuĩ no kũhanda na andu a mbembe ni ndirathie na thirikari sirio bodi ya Naikuru ina problem rori magana meri ciku ndaingatwo ni twakiririe mbembe no ni turaria ni mekuona thirikari ni kuona kumariha mbembe icio ni ngatho muno ni nderwo mathaa maitu ni mathira na ni thengio muno ni undu wa gukoroka rucini no ninge thank you muno Senator Bona Mwathi thank you so much ni undu wa guka na tuthiege na mbere na ndereti ici nigetha tugakibenya bururi witu wikarite atia na rurire rwitu na ruo ruikaire atia ngucokeria ngatho nawe muno mwiroreri wa Kameme ndugathie kuraya mutonyi mena wa ngeci meguku twambe tutonywo ciugo ciuganona no muira uguo ri tureke twambe tuthie thugure ngware-ini tumenye kugura